Unyitaniro wa kutugithie na mbere ni ati Minister wa ugitiri Fred Matiang'i aroria kiama kia atari ya mathabu kioere atari ya mathabu 18 ikinya aria magwetanitio na nguku mihonge-ini cia thirikari. Akiaria kigomano-ini kia atari ya mathabu county-ini ya Mombasa, Matiang'i orotete atari ya mathabu aria augite mahingicithanagia mathabu ma besha na gutuma thirikari yurirwo ni besha iria icokaga ikarika mihuko-ini ya turianime. Wajiko wa Kimani ni aratariria. Kigomano-ini kia 39 kia atari ya mathabu kiria gitabanagio o mwaka niho Minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i ahithuritie kuri na atari ya mathabu 18 mahenanirie ithabu ria honge imwe cia thirikari iria ciungumitie makigeria kuiganania mahuthiro ma honge icio. Where investigations are complete and they involve accountants and members of your organization who have been involved in malpractice that we all know. And I want to ask you, because I'm going to leave you my write-up, that the Executive Committee and the Council of ISPAC begin leading from the front. Before Mr. Kinoti and Mr. Haji proceeds, you should also do your bit. Because surely you must be having an ethical code of conduct as accountants. Gukirio Matiang'i arahinyiriria ruhonge ruru kugia na utheri wira-ini wao kuona amwe atari ya mathabu manyitanagira na honge iria ciungumitie na kuhithirira mathabu ma besha. All the stories on page 1 are about corruption, which Parastatal is not paying X amount of money, which claim is fraudulent. And in each of those, if you look at them, members of our wonderful organization called ISPAC are involved. Kigomano giki gitabaneirio kaunti-ini ya Mombasa kuria nakuo ruhonge ruru rwa ISPAC rwiteteire ati amwe atari ya mathabu aria manyitikanite na ugumania ti amemba ao. Unfortunately, the name of accountant, everybody can call himself an accountant so long as he's handling books of accounts. It's a problem we have with the legal framework. Some of them indeed are not our members. Haha niho Matiang'i aroiga ritwa ria thirikari rihakagirwo ndoro na ikorwo ni mamilioni ma besha iria ingihuthika hari tabarira cia gukuria bururi. Ngiribotera Inooro TV, jetagwo Wajiko wa Kimani. Mubuge wa Thika Patrick Wainaina wa Jango oretie ruhonge rwa kuramata migunda rwa kaunti ya Kiambu rwa uigiririki wa kunyabara uria muingi urahuthira migunda ya urimi wakini wa manyumba. Augite migunda ya kurima ni nyihite uria bata wa manyumba urathi ukiongererekaga na uguo gutuma kugie na ndereti ya uria migunda ya kurimo ifati gukorwo ikigitirwo. Charles Ngekuga wa Kariuki ni aratariria. Uria bata wa nyumba cia guikara na kurutira wira urongerereka kaunti-ini ya Kiambu kuona nikuo kiriri kia Nairobi noguo aikari marahuthira migunda iria ifatie kurimwo no makamunya irio na gwaka manyumba. Mugunda waku ugiwaka kanyumba ka gorofa uthondeke mbeca nyingi ukira urimire, so be it. No nigukuria tiriri ono cio reka urimire, reke tutige urimi wa mbembe na mboco, ucio urimi gutire kindu urarehe. Mubuke wa Thika Patrick Wainaina arauga he bata wa kugathikwo watho wa kuramata migunda iria irikuo kaunti-ini ino niguo irio itikage na muingi kugumirwo ni ng'aragu. Tutingenda ningi tiri witu wothe wa kwa manyumba hari thirikari ya national government no jikira witu juge atiriri no wega magazeti officially ni mwena uriku kana ni migunda iriku itagia kwa manyumba hau hena bata tondu ithuothe no turenda irio no turenda market gardening. Aritie o hindi ya kuruguria waki wa nyumba 40 iria ahuri biashara 15 kuma Rwaka macokaniriirie kigina na kuhota kwanjia mwako wacio mari na muoroto wa gwikuria na kuongerera namba ya nyumba iria irabatarania. Gitumi gitu kinene gia kungana niguo tuhote gucokaniriria mbeca na tuhote gwaka nyumba micii ingikorwo ekomborithio kuri aria maikaraga itura riri. Gukiri uguo ikundi na honge cia kimbeca iria iheanaga ngombo na kurugamirira tabarira ta ino ikiurio guthie na mbere kuhura njeki anyiti itemi aria maranyitanira na thirikari gwaka nyumba njiganu kuri a Kenya. Niho twanyitanire ta grupu tukiambiriria gikundi na gikiregistrwo kuringana na watho uria wiho wa kuregister ikundi. Tumaheaga runi rwa maita matatu, magikia 100,000 tukamahe 300,000, magikia milioni 1 tukamahe milioni 3. Hado-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, jetagwo Charles Ngekuga wa Kariuki.
Demu ya Thifa County ni ya Kirinyaga ni irikitie gwakwo na wira wa kuhingiriria mai ukambiriria niguo demu ino iyure. Uhoro uyu uheanitwo ni murugamiri wa ruhonge rwa urimi wa mai Gitonga Mugambi akiuga aikari a Mwea na arimi a mucere ni mekwambiriria kugunika amu riu marihota kurima mucere maita meri o mwaka. Bonithuku ni aratariria. Kurika kwa waki wa demu ya Thifa County ni ya Kirinyaga ni undu uria ukoretwo wetereirwo na njira nene ni aikari a Mwea na muno arimi a mucere niguo kunina thina wa mai uria ukoretwo magumeire kwa ihinda inene. Au hangi ni kuria harimi ma take advantage ya mai mama makure mai na production ya njuu ama ya iguru nikenda makore maki benefit like in ala Kenya. Dalili cia kurikirira kwao ni cionekete thutha wa mai kuhingiririo niguo mambiririe kuihuria demu ino mihango iria tafanitio ni ruhonge rwa urimi wa mai. A new beginning in the sense that there will be enough water for Mwea scheme, and most also it will enable us expand the areas that we are putting under rice crop. Mai kwambiriria kwerekerio demu ini ya Thifa ni undu uria ureheire arimi a mucere mwihoko amu riu ni maririmaga imera igiri hari o mwaka. Na ni turakena muno ni tondu ihinda-ini riri turiigua kuria Thifa ni marabinga mai nigetha ikimekirwo demu-ini na mai acio ni megututeithia na urimi wa mucere guku tondu ni tuthinitio muno guku ni urimi wa mucere iguru ri urimi wa mucere guku tariu kimera githiru tutinagetha mucere turokire turagetha ukona eka mundu arainukia ngoni ingi na ringi mugunda ni wa gukombora. Tariu season to gukirema iguru no tuteithike muno tariu season ino irathire tutina rima off season no kimera ni turarimire no kurima kuria turarimire mai mara turarima na matina tuteithia. Muikariri gite wa kiama kia huthiria mai na arimi a mucere kuma mwena wa Mwea Morris Mutugi augite ati wingi wa mai niguo kumahotithia kuongerera magetha ma mucere. Rikia kwa kona yarikia kuthira ni kuongerera magetha mita meri tondu mbere turakoragwo na economy ya kindu 9 billion na koguo ni turirima kimera kia mbere na gia keri koguo economy ya Mwea ni kuongerera mita meri ni turikoragwo na economy ya bilioni 18 na guthi na mbere. Ngwataniro ya Jaika kuma bururi wa Japan na aria mahurite waki wa demu ino njeki maugite ati no maguthi na mbere na kunyitanira na ruhonge ruru rwa mai niguo gukinyeria murimi mai nginya migunda-ini yao. Kurikirira kwa demu ya Thifa mwena wa Gicugu kaunti-ini ino ya Kirinyaga kwerekeire kwa dandura urimi wa mucere thikimu-ini ya Mwea na kuria gutanyitwo ati ni gukorwo kiongerereka na njira nene. Handu-ini ha Inooro TV kuma demu-ini ya Thifa kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. No arimi a kahua thothaiti-ini ya Gikandi Mathira kaunti-ini ya Nyeri moritie kuingiragio thuguri-ini ya kahua kao mahinda kwa mahinda niguo magakoragwo na umenyo na utauku wa kiria marigagia nakio mihuko-ini yao. Arimi a marite hindi ya mucemanio wa mwanya uria metitie makienda gutaririo thogora uria kahua kao kendetio naguo thutha wa kuheo ciringi 111 ta uria Martin Munene aratariria. Ni mucemanio wetitio ni arimi ukonie ukunderu wa marihi ma kahua kao makiorota urugamiriri wa thothaiti ino ni kiria mugite ni kurengwo mbeca nyingi tondu ithei iria ire araundi Gikanda marihi mao marari mega muno akone githita gia thunguri kirahetwo 19 wathi ha kiriganitie kiari guku Gikanda gitagwo kia Ndaro-ini kirahetwo 117 na ingi ire na guku mwena wa Nyeri ni irehetwo mbeca njega muno na Kirinyaga turirarethi muno tondu turaheirwo ciringi 111 na kwaria makuri na kundu kuhetwo nginya ciringi 124 na twarora ugu tukona atiriri ithuiri kuringana na kahua gaitu gakoragwo kari mbere ri ithui ni turiye orede gitu ni kiye kindu kiria kitumaga mbeca citu ciage muno ri ni management tondu atungiarire uria wothe twariria haha ri gutiri undu ucokaga ukahinga riu kindu kia ithui tungienda ni management icenjio. No muikariri gite wa thothaiti ino John Gure atariire ati gutire ungumania wikigite mathabu-ini ma marihi ma mwaka uyu akiruta ihoto iria ahotire kuiguithia arimi aya cia uria mbeca ciao ihuthikite. Na mucemanio twanjiriria uria wagiriire dama explainira uria reti ciari na gitumi kiria giatumire reti icio cikare uguo. Gure agithie na mbere kuga thothaiti ino ni kurumirira mendekithia ma arimi ma uria marihi mao marihuthiragwo gutabania tabarira cia uthii wa na mbere. Muico twatiganirira undu wothe ugikika ni maria bagwika atia
kurio na leti in the near future ndirerutagirwo igatuika tirarutwo ni management board ini irerutagirwo thiini wa general meeting nigetha murimi wothe akoria kiuria nigetha ngiko kwena expenditure ikikite itagirire igatuika ya gucokerio no arimi makauga no nginyagia maheagwo mweke wa gutua matua ma mahuthiro ma mbeca ciao ona makonainie na urugamiriri wa thothaite guku Karatina ni oigire arimi marihagwo 5% igakorwo iri ya operation na korwo ni gukira 5% arimi magetwo magoka makahitukia kuongerera percentage ingiako ni 2% igoka 7% maundu ta macio no ri management tigwereka mogaruruku ruhonge-ini rwa urimi na wendia wa kahua mathiete na mbere gutafanio guothe bururi-ini. Minista wa urimi Peter Munya akihinyiriria ati no nginyagia murimi agunike ni urimi wake. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene. No maabitha borithi kuma Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga ni maiyukitie mushinga muthemba wa scorpion na rithathi kuma rũĩ-inĩ rwa Thiba. Mushinga uyu uratuika worire mwaka wa 2020 na wari na abitha wa borithi wikuagirwo kwiruta muoyo. Kuringana na obitha munene wa borithi niwe Anthony Bogo, aruti a wira ndemu ino mauma wira-ini na mihango-ini ya kuhingiriria mai nio monire mushinga uyu na rithathi 19 no mbere mekuonete tari thamaki nene. Mushinga uyu woneke makinya manini tu kuma haria mwiri wa abitha ucio wonekire. Nyingi muno ni undu wa gukorwo magitwira ni mona bunduki iria magwiciragiria ni thamaki haria tukuhingiriirie mai nigetha matigacoke guikuruka ndemu ya Thiba ithie na mbere. Na ni ngwenda kuga ati ni twakorirwo tugite officer umwe wa borithi uria warikirie gukua na njira ya kwikia rũĩ rũrũ, na ni tureciragia ati bunduki ino no korwo hihi ni athire moko-ini moru, no ni twacokeria Ngai ngatho ati muthenya wa umuthi ni twarikia kumiona. Ucio wari mwaka wa 2020 mweri wa gatatu tariki 31.